tuwekate tamurore kare bana ni kiri kura kwa ya mtu ndio hamde na ado akutija nao oru kuna mtu wake mala tukihura bila nao wote moja jezi ndio mbikana amegala ile mtu wako mbele kumbikana jezi wako kwa yako malingana na mambo kulelewa akiana ke na hawo ile tuko watu yaje huno gavana doya mapole tabuna na mapole na jirani ni muno mokira agatene amo makinya gaigano ile da magotire na maibe ulole da tuba no maye go dikiriya muno muri no ni kuya tiri wewe ndio magogate nete message ya kenya ya muri gavana ndio na kama tu ndio kuna wakati ka lugha vitareno ni na tuleta kaja kanene muno itago kwa muna kama nimejaa jumu tabuni ina kwa muna ina service njera yoki tutali na shari taburo yetu ya hawo jihana nikema kile kwa kitu gato bugole jira nyo biyene nitali roma kihono makiende kwa mwenyewe noga inake onake nweka maudoke make koguo ni twathĩnĩka mũno atĩ mũndũ ona kwĩra hau no nginya mũtware handũ hangĩ harĩa itananyukie nĩ tũrahoya mũno nĩgetha mocarĩ nĩ kĩhingũrwo nĩgetha at least service yake atĩa ĩkuhĩrĩrie to mũthĩ tuma na mathiko ta mana na tũngĩrutire andũ acio handũ harĩkũ handũ ha tũhũthĩrie kĩ maũndũ macio na nĩ ngwenda kũmũthaitha andũ ana Rumoro kĩa Mathaga na hihi wako mwĩna andũ a Laikipia mũĩ mũmere kandi ya NHIF thibitarĩ ĩno nĩ ĩretĩkĩra kandi yake kandi ya NHIF thibitarĩ ĩno nĩ ĩretĩkĩra we wakorwo wandĩkĩte Mathari-rĩ cenjia yũke na Rumoro kĩ level 4 we wakorwo wandĩkĩte na Nyuki-rĩ ũcenjie yũke na Rumoro kĩ na hau nĩho ũgũteithia gavana tondũ kandi ĩyo hĩndĩ ĩrĩa woka thibitarĩ ĩno ndũrĩthĩnĩkaga mũno ũgĩtinda ũkiuga twĩke harambĩ anga nĩ ũhingĩrĩirio nĩ mbiru na hĩndĩ ĩyo wĩna ka onako wandĩkĩte PGH ndĩna thĩna no twenda andũ mandĩkithie thibitarĩ ĩno itũ nĩgetha tũrere gaka gaitũ ĩtiguo tũrere thibitarĩ ĩno itũ na nĩgetha ĩkorwo na maũndũ marĩa tũngĩenda ĩkorwo namo na nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmagĩrĩra maũndũ macio gavana ũmũthĩ tũraheana hama ĩngĩ na ĩngĩ hama 27 hama 27 nicio turaheana muthenya wa muthi gavana na nie nitwaikarite thi na ikundi ici 27 kana makiria twahoete hama 32 no ndu natuhe hama 32 uratuheire hama 27 na ni ugeretie utuhete icio utuhete kada geretie ungikihoya indo 10 hoyo kenda ri ndugeretie gavana ni ugeretie no nitwaikarire na ikundi ici ciothe ndiraciira gavana aranjĩrire nĩgetha akũhe hama ya andũ 50 na yogũra itĩ cia andũ kĩigana gĩkundi gĩtarĩ na itĩ icio kĩnjĩre nĩgetha hama ya andũ ĩtigwo handũ harĩkũ handũ haha ona maratũra manjũragio mũthenya okai watũhenirie gĩcati maratũra manjũra kĩ kai gĩcati watũhenirie ngamera gavana nĩ warĩo ithe ndakĩrĩ haha ũmũthĩ eha ũmũthĩ tũcokie ngatho nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire gavana wa mbere tũrakũhoya barabara kilomita nyingĩ iria ũratũhe nĩtũracokirie ngatho tũrakũhoya matawa ũratũhe maingĩ mũno no gavana nĩngwenda kuga kaũndũ o kamwe tu gĩtawa kĩrĩa ũrona harĩa kĩraihu mũno nĩtũĩ nĩ kĩrĩ thogora mũnene mũno gwaka no kĩhorete matawa mo ũngĩtukĩrĩrwo taũni tigane maya mangĩ ũngĩona kĩu kĩhorete matawa mothe rĩu ũringe kĩama tondũ nĩ ũgĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ gĩakane hwaĩ-inĩ kana nĩ atĩa nie ndikwenda kwaria muno gavana no nĩ tũkwenda kuga nĩ tũrakuona kinya ũrĩa ũragĩthiĩ na mũtirona to gũkũ gavana aratambũrĩka kinya kĩ na kunja atĩ gavana iria ingĩ cikĩenda kuga kaũndũ ciramba kũũria mwarimũ arauga atĩa kana mũtiraigua makĩũria maramba kũũria mwarimũ areka atĩa arauga atĩa koguo nĩ tũrona njata yaku igũrũ mũno gavana njata yaku igũrũ mũno toha no tũkene mũno tũkũretwo atĩ nĩ ithuĩ tũkũrerete tũgĩkuonaga na hau mbere na hau mbere na nĩ tũrakũhoera mũno ona korwo gavana tiga ndĩ hanini korwo nĩ gũkoragwo na tamu ĩngĩ na korwo katiba nĩ ĩcenjagio andũ kĩra ume hau kana no mwĩtĩkĩre kũrĩ ũngĩ tũngĩona
tungikwira uikare oro hau no na wagwitu gavana no wakieni na nekieni gavana no wakieni kendaga muno ni undu turoraga no gaturoraga na njira njega muno gwenda wita deputy governor edu gwenda kwaria oka jabeno twacindanaga nayo nĩ mũmĩũĩ na nĩ wako he mũthuri wa bata nĩ mũthuri ũyũ no wa bata tondũ nĩ arekire tũrute wĩra na agĩcoka akĩnyitĩrĩra gavana ũhoro mũnene ndirenda yarie ndĩrenda kũmĩnyitĩra kĩrĩa microphone yarie o ndagĩka ĩmwe ĩgeithia andũ aya. Thank you MCA jamba itu ya na mokia mathaga gavana witu twerete muno mutai wa Kahiga deputy governor CEC na atongoria othe mokite ombothi na inyuĩ othe andu anaru mokia mathaga muriega Ngai nĩ mwega ende ciothe tamaka matu wajikaga kuwe kaida gaka andu aya ri tamaka nĩ makwendete matu biũ jamba nĩ mwameire kura ĩno na gĩkena na niĩ agũithia harĩa ngĩmũsupport igana kwa igana nĩ mũĩ ũguo ngiuga reke tũthiĩ na kĩama kĩa UDA na nĩkonoka na kajagati gaka ũmũthĩ njuge kaũndũ kangĩ niĩ ndarĩ muone matu ndaringa rĩrĩa coka mũndũ ndathire kwĩ gava kũra ciana cia gavana na inyuĩ andũ anaru moke mathaga thĩinĩ wa Nyeri county nĩ inyuĩ mwarĩ na mbemo kũrĩra gavana gĩtĩ kĩu kũmwe gĩtĩ kĩu mwĩhũrĩre karohe na gavana tondũ andũ aya nĩ makwendete nĩ makwaire kura igana kwa igana ũguo amarola Ngai arakũrathima na njuge kaũndũ kangĩ andũ a Kĩmbo mwĩkuo andũ a Kĩmbo top Kĩgama water project kwĩ kanyamũ ndakũnengerire twĩ harĩa kĩrĩa twĩ harĩa Kĩgama water project kĩrĩa marenda kĩndũ gĩtagwo Kabua hole koguo hau mheshimiwa ũririkane kaũndũ kangĩ gĩkorwo ndatirĩte matu mũno nako kĩrathi gĩa kũrĩa Karichota primary kĩa ECD andũ a Njogu-inĩ mwĩkuo antũ manjũgũne mũrĩku harĩa kathi kau kana ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũtũmĩra mbica icio ndĩ nacio wona ũrĩa andũ marathomera kũndũ twathomera kũndũ kũu ũngĩthiĩ mheshimiwa kũrehere kabairũ kakĩrĩa kanjenda kanyamũ kau metha-inĩ yaku tũhĩtũkĩrie mheshimiwa nĩtũgũkena na njuge ũũ tondũ we gavana mĩaka yaku nĩ yathira 10 tikwenda tũtirenda wenderee gũkira hau no tũkiuga atĩrĩrĩ ona ũngĩũka wende gĩtĩ gĩa senator no tũgũkũhe rũcinĩ tene mũno hau nĩ sawa sawa kaũndũ kangĩngĩrĩkia gavana twĩ nake tũgathura etagwo William Wamatinga wa Matinga jamba ĩ sawa ĩyo tũtiga gũkũgĩrwo nĩ ngũkũ ithuĩ thengio mũno Ngai wa muoya mwone na mwĩka wega muteti no muteti aga no nito yo tatikane ate guthiaga ni no nito eke ni njoe gwika ciĩko kana atia ni ndimwira ni horo wake to riu ona ko ndimwitire ha tutije tugicira njoke ndimwire ni thengio ri kurere kindu mungiraigua no riu mundu arakira akauga haiya na ni ndina kahama ngoino kana ki nako gavana tugikinyagia hau no twende kuga thibitari ni rahingũrirwo na andũ aya nĩ makũndũmĩte makanegena mũno makauga kinya mũndũ wa kũhata ndiũĩ nĩ atĩa kũrathire na rumoro nĩ maragire na njĩra nene mũno hihi kinya wocimeni rĩ na inyuĩ kinya wocimeni gavana nĩ aiguaga kinya wocimeni rĩ ringa kĩama kĩrĩa ũkũringa hagĩa kĩ agĩkorwo nĩ tũragire naci na tũraga macio mangĩ rĩ wocimeni na mũndũ wa kũhata nĩ twĩke atĩa nĩ tũhe tondũ thibitarĩ ĩno nĩ itũ na no tũrie o wĩra wothe ũrĩa ũngĩoneka aya nĩ andũ ciana ciao nĩ ciana ingĩruta wĩra o wothe ũngĩka atĩa ũngĩoneka na ũngĩtũroria kaũndũ kau no tũkene mũno thengio mũno na rĩu ndĩrenda gwĩta Mr. Waruhi
muthuri murungaru ndo no ria koragwo ari acainite muthuri acainite muno wa kuria mukorwe-ini andu a mukorwe-ini ni andu ari hanini nigetha acoke ete governor. Thank you very much. Asante mheshimiwa, thank you muno. Governor yitu twendete Mugathe Mwalimu Mutahi wa Kahiga, mawaziri atu nao, aruti ya county administration na ikari anari moyo kia mathaga muriega Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe oya guoko igũrũ ngeithie. Thank you muno, Ngai amũrathime na ndakena nĩ gũka gũkũ ihinda rĩngĩ ngwĩcia nĩ ihinda rĩa gatatũ kana rĩa kana gũka gũkũ na ndakena kuona ũrĩa mumĩrĩte nĩ kuonania ũrĩa mwendete mheshimiwa wanyu wĩtagwo mũndũ wĩtwo Matu na gavana witũ. Nĩ mwakena nĩ kuona gavana, nĩ mũkenete biũ nĩ kũmũrĩa indo ici, nĩ mwona ũrĩa kwagema. Nĩ wĩra wa gavana na mũndũ wĩtwo Matu. Niĩ wĩra wakwa ũkoragwo wa mathabu nĩguo thomeire, na reke ndĩmwĩkithie mathabu ma hama ici. Hama ĩmwe mũkomborithia mbeca cigana? Hamwe na itĩ 3,000